kuga ati gutire na murata wa ma by the way. Na sasa ukiona ameanza kuchelewa namna hiyo, I know it because by the way nimekuwa sana nikisikiza hizi ma videos za cheaters. Yes, kuna mali hata nilisoma. One of them ni kwamba ukiona mtu ameanza kuchelewa na kwa anachelewa, that is a red flag. Hiyo ni red flag sasa. Anasiana na kwa uja. Na kile ala todo na kene gathukia ri. Agurie gwira tiriri. Ando it is good to talk. Na ni jugaga wega ni kwaria. Eka nyamugara turakorura guku social media ka muthuri ka kana mwanake na muiretu I think in the same setup, in the same house. Yes. Menyo bemwe. Mwanake ucio beri arakira gecirio oro wa timu ya football iria supportaga. Yes. Akirite oguo ena stress. Tondu heci timu ya supportaga. Na ni arona tera hotwa agakira ru mahikicire makara uria niki ati coach areciria ati akacie kurukire. Yes. No anyita. Na ngamuiretu uyu ri amura tondu matiraraniria ri na kono ri in deep thought. Mwanake uyu. Yes. Muiretu agakira akona riu hatiri undu ungi wacio wa muiki riu hatiri undu ungi riu muiki ramugia mutwe ringi na ringi andu na ikara mukaraniria waikara okioragia njira ngari ukamuria arakuona in the next 2 years ndugagithie muno ndukarie wa 10 kawi corporate Oria tell kawi corporate we. Where do you see ourselves in the next 2 years? Do you see me in your life in the next 10 years? Ikara sitani. Tani ndo corporate muthuri. Nakwera tu anything can happen between now and those 2 years. Go thie tani. Tani ndo kuraya muno. Tani ndo kuraya muno muria. Umuragia tiranya ona kona kwa hota in the next 6 months. Uranya na hamuturire-ini wako. Uranya na hamuturire. Turia tu by then tuko tutwaga rimwe. They might sound stupid. Yes, but they are good. Yes, in fact they elicit kindo ginya emotions. They know your relationship. No ikara ukioragia tu maundu tomo tago ikara goguo de ta mwanake ucio uronire muiki wake akigira ngari ya mundu ungi one oritie ni agireritwo erwo ethe mundu wa kirathi giake kotarona muiretu ucio ure mutheru. Yes, na kada eretungumania ndoro-ini tauni. No agakoragia turia tu tumwe by the ono kirite hau. Ongera kamuri wa mukami. Ongera kidogo. Ngoragia tiriri. Tondu ni tuikarania riu miaka ni yakinya. Kiria ri 12 ri. Uranyona ate uranyona ha tugikinya 14. Agikuira ndatigeire Ngai ndagutigire na ukamwira orani no we gutigeire tugetigo nae no mundu maria agwirite mundu maria ojekete ndigo kwira gogerera kou tuma barabara iguru arengira githaka niki ugurende tokinya wanjireire waugite ndakuria uratuona ndinakuria kuria tumite ni njui aria riu turorete. Now you see the most unfortunate thing. Yes, especially na andu amwe kurieta kubaithe kwa yakigima mwena-ini wa mutumia riu ona no maimanie na gukiranira ciumia igiri nikionaga ringi andu makirite they keep quiet ugacunga ni ndu ungimwira tondu mundu waku ni umui wega ugitiga thuri gakuria ati uratuona haru ucio kahota guthie pio gakuria ati kwenda Ciuria cia muthemba uri kwa tindaga TikTok riu kuri kwa riu maundu ma muthemba riu rutaga tindaga social media. Yes, ngire rutanirio ngerutanio gacoka njuri uranyona ora ndirakuona ku ni ndi andu ndirakuona by the way no kora njuri ati ni atungithie ruici tuone order ya cuma kana ya thimitiri riu no twarie no ti kunjuri ati tuitare ciuria itare na maguru te ndirakuona ku ndirakuona agekirira gacoka agakuneka gukirira andu wega na maundu macio maida kuonanio hindi iria mutari
mutari na ngurutano riria mwena good conversation akimuria riu where we headed yetho gakiugwa kana hi direction no imwe muri inyueri kana we alone kana we alone ukuigwa kuringana uria acokia ni ukumenya mundu na ninge mundu ni mundu wake nikio kiigwa agicokia agie na ati ri ni uramenya ni kucuga kuti aracuga kuti anja yaku nigetha ni ingo yaku arenda gucu you'll know Aru maitia mandu amwe by the way na mena in a relationship no kona andu acio mena ciana ithatu no ndu wothe ukoragwo wi bara uti undu mangikara thi mariririe ndu wothe ukoragwo wi bara nginya riu ngithii wira mutumia umwe na ni ndira guthii kuria kwa Kata ndiraiguire na mbuku ndeciragia he mbuku igiri ukaigua kuria he mbuku uturehera guku nigetha ningi tuongere wira ni uratete rakoma muno mbuku riu no kurithia kana ni ciaku kana wira ongerera gutuongerera guku Ndio wa mbuku cio kwaje ituagirwo mahuti ni mburi Badala ko rikio mubango waku aza wapuku na ndara ko umwire niki kiatuma wiziri riu ko mwira riu ri wamwangi gwiciragia atiriri uguo tuikarite handu awikaraga oro uguo ri na nona na iria turagura ri ni gwiciragia wega no tugure kago ukaigwa kura ati tugure ki nguga atiriri no kono tugure ng'ombe nigetha ri kagombe ko gatuteithagie ni undu wa kunywa iria na riu tungikona kagombe kega ri ona iria riu no kure ona botiga no horo iria na gutwira iria ona dia hau hairia to ni ona dia ndaigwa mundu rarite ni kunywa turungi no nguragia atiriri ng'ombe no rituagira tobe tuke hau to hau no ndiramenya ha ng'ombe ni wiciritie ha gwiciria ndu ratwira ri hau ni ndiramenya ndwicirie ona no twethe mwanake umwe ona mwanake uria tukoragwo nake ri no ukage gaturehera ucia heo mahuti ng'ombe ri gwikira mai no ure muri kana ona ni no ne muri gwikira mai hau ni ndukandare hau wetane na mwanake ucio ando mavingaga kila kitu odo ene proposal wengi sana ona mbere ya thuri ona wiho ana keigua ukaigua mundu mukiaria hau with the couple ukaigua mutumia uria araruga of any proposal irareho ni muthuri irareho ati mwanake nguga mwanake ri tondu no wikiria bata ni mahuti ona mahuti ri horo wa mai ri mai to guthondeka undu urithiaga tu ukahingurira tapu wona magia ri ng'ombe gakinyua wacoka akihinga wa mwangi ni rona guko gwako kuhingurira tapu ya ng'ombe ukihingurira guku kuhingurire oguo ucokeru ningi arikia kuhingia oguo urandora ukanyona oguo ni undu wa iria tu tunywa iria lita cigana guku we no ng'ombe nonaga mami nonaga uria tindi marira hau tigiru kigi ni baba muohire hau agitindi mara hau na ng'ombe icio Gelu dogo kejoha ne ka undu mukamukungitie oguo arume aregete kunjira ukihikia niki nukagura ng'ombe kuna tubio oru ora ukikia ukamenya ukamendukira gucamania nake mena muthuri wake andu mwe kapati mwathie kumucamaniriria amwe ri ukorega tondu uiguaga uria arugagirira murume ndareka gari uria gathie oyo ni ndimwini wakwa iyo ni ndimwini wakwa arauga uguo oro riu tondu mwi haha oya reke nguire ni atuteithitie Araudie tutire maundu ma muthemba ta ucio tugikora tukiaria kurao makirite ni maramenya cera meku twatungana athikagirio kanua aza to ti wega ni itio no nginya ciathane mbere nene na muthuri akaheo gitio kiria gigiake ningĩ umenya andũ matigarũrũkagĩra igũrũ aca mũndũ aikia kanua ekagia kanua na o mũkĩambanĩrĩrie nĩ harĩa wona red flag ũkerwo atĩ nĩ wamĩonete no ndwatindaniire okaga no amenya nĩ ingĩamũteire tigagĩire nda rĩu tũrũgano ng'ano cia mũthemba ũcio rĩu mwaka wa 15 rĩu tulie unyolewe kamaza
Muthoni akejera Michael Suka bagari. Ni amewafanyia ile kitu. Amewaamulia. Amewaamulia. Kuna ma Facebook na kuna ma Instagram. Kuna ma Messenger. Michael Suka bagari mashurulia kidogo no matikono dogo wako. Tari umakire ona haja dai kola do mela stress ikimono. Itondo ru dale no dogo wako ka. Mere atereri ithuĩ nĩtũhotaga kũina rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco na ngoro gakorwo rĩo sawa. Ngoro yakwa ndĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma no raina na ngoro. Acio ũrona magĩtonga nyamu. Ũkaigua maranegena atĩ kaya arĩ kũhakwo hakirwo kanĩkĩ. Ithuĩ tũikaga mũthenya mũgima tũtarĩ online and you're still okay. Tũraingĩra online. Mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ atĩ kĩgũtũmĩire nyamũ ĩyo WhatsApp. Ndingĩrĩte online. Omwe gũtũmĩire thaa igĩrĩ tarĩ nginyu. Ndĩraingĩra online ũmũthĩ. Akawanda how do you live? Ikara mũtitũ. Ikaraga atĩa mũtitũ kana nĩ bado ũtarĩ. Na akambĩrĩria mũno kira gĩkũria kaĩ ũrĩa engineer Sinja Thoropas. Tondũ hĩndĩ nĩguo gũtangĩrĩ na maũndũ maya. Yes. And now it has happened. They are crying foul. Ũrathi kũhingũra WhatsApp ĩgakorwo out. I don't know that kiro ni Sam. Arizona. Agora tenda ati suka baga mogeresheni. Amefanya ile kitu. Ito we are not being able to stream live. Na kadona akiandika ku mitandao inakoga everything is in control. Chill kidogo. Yosio. Arakiandikira kuna gwake guothe niguo hinge. Ndagethire kwene. Athire kwandikira kwene. Kwa hero ni mosque. Ni kwali. Itonga leo dondoga. Ya kamera horera ikido maundu makororo. Exactly. Andu aingĩ makorwo nĩ magĩa thĩna ũcio. Okorwo atĩ they have been locked out. Rĩu thĩna no mũnene nĩ atĩrĩrĩ gũcoka ini. Tondũ wa password. Tege matue password cia nyamũ ici. Mũndũ Facebook yake tũraga ĩrĩ on throughout. Tondũ akoragwo hau every other time. Akoragwo hau. Agĩũkĩra ũguo kĩndũ kĩa mbere. Nĩ kũrora mũcene. Ũrĩa wĩ Facebook. Na rĩu thikũ ici ti ndũrabatara gũthiĩ laptop-inĩ kana computer-inĩ. Acha. Nĩ thimũ. Atiriri. Nona thimũ ĩyo. Thimũ rĩu nĩyo maũndũ mothe nowadays. Wenda kũmenya bũrũri ũthire atĩa. Gũikaria atĩa ona nita ngĩmenyire ndege nĩ cia gũthana ndĩ mũgũnda. Tondũ waingĩra kũu nĩ ũkuona story ĩyo. Ndonyire ndona handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Nĩ K24. Ndege igĩrĩ nĩ cia Kimana. Ũgakorwo uniformed. Okorwo wĩ cojo. Na ndio nyuma zaba. Exactly. So anyway, ũngĩkorwo by the way na wĩna thimũ na ĩna kĩndũ gĩtagwo bundles, you're good to go. You are good to go. Na maũndũ maku makorwo me sawa sawa. Rĩu but nĩ cokete ĩgatutua data heads. Na ĩgacoka ĩgakĩhana rĩu ningĩ nĩ ĩratutua mazombi. Ũguo mdogo by the way. Nĩ ĩratũma andũ mage maica. No anyita mage maica. Andũ mage gũtuĩka even creative. Ũgagũtuĩka creative. Andũ magathaya by the way. Wakoraga ati mundu no atinde oriri muthenya mugima vio aingire o social media tukutiro ndonge moru areka ari okuona ona watiko post ya post okaigwa kwera ona kahinda gatikire hinya kanduta goriri alauma TikTok akaingira Instagram agathie Facebook akathie Twitter izo ciothe na nyamũ ingĩ agaciĩtagwo akandu we kwire ziko mingi niĩ njoyo toto we ndũ wĩ mũndũ wa mainland ndũtonyaga maĩ-inĩ niekeragira beach we mũndũ wa mainland we maĩ-inĩ mtu wa bara wewe rĩko kwĩingĩ we kũkũndũ andũ matonyaga makaria nginya ma Telegram na ma Telegram na TikTok kaigua mũndũ by the way kũu sawa ati live kũu ndaiguire na nĩ gũthũkũma kũnyamũ ciĩtagwo lion kũu ndũkamake we cia wasiwasi kũma TikTok wacio ati nĩ mbia ati wayo nĩ lion nĩ mbia kaigua cia atari mũndũ tondũ etagwo atĩa wanda huhu wacio wanda huhu ararĩ akĩ who is eating online? Yes. So no uri ongienda kwi riu no menye riu customer ciake ni sweet ndorire we agatinda na gukunja mena Terence Munga murora kona mbia
Mena terrace, no terrace creative. Yes. Mazalia. Mena mazalia na jugush. Ona riwe ndo acio. Yes. Acio matindana guku jama gika maundu mao. Acoma cia uciuriri. Igakena muno. Kaigua wega muno. Alikora igwa kwina bara nginya guku. Andu ni maregire wira. Yes. Taru acio mananegera riu ndagika ithatu gwa ni mundu no abatie rwimbo rwa ndagika 11. Arigetwo riu gwika atia. Arigetwo gwika atia. Abe one kiria one gathenema o kanini kore Mr. Ibu arakuire. Ndweke online. Era ngara kuregia ira gikua. Ndokera macio ba muthemba ucio. Neroka wega we. Neroka wega koguo. Semia ko ejoru. No, it's very good by the way. Yes, it's very informative. No tondu wa mbere there is everything that you need. Yes. Then on social media, there is everything that you need and everything that you don't need. Yes. Well, it's up to you. Ushagura kire orenda. Ni. Shagura kire kwenda. Yes. Ndiria gwirire mutumia anagenaga na ni tondu muthuri wake ainukana ni mutungatiri handu hathie toro aikaraga hau metha-ini we. Na thimu-ini yake. Yes. Hau karite hau. Mutungatiri wa kanitha mo tutagitire tukagweta. Yes, and there was a story that was abound, and she came to discover that acokire rura mundu athia ukara mundu niki ni mathane makira. Mathane mekate makira agiukaga toro tha 8 no ri tha 8 ndari aroka toro uthire atia agikora ni cia kinya kenda mutumia agiciereke njuthie mundu niki areka mukore toro. Yes. Na thimu yake kirio hau tondu ethimu-ini akora utungata-ini ungi wa maundu ma guku thia rora thena macia urathoni rora iria kinya cunga azokia metiga yoni mitigire yoni pero mathaa matatu igirie tabe. Social media kuna kila yote bataire internet ide kuna kila yote bataire kila tarabata. So these things are happening there. Yes. Yegiro tane maluma na ko. Makali ora mekwenda makandika ndiro ora mekwenda. Magaikania tugo. Wenda kumenya gwa kata guikairia atia. Ukumenyera oku. Wenda kumenya no tete ngania no tetwo ni murume. No tetwo ni muka ukumenyera oku. Na ugenda nginya guthoma history njega muno na cia bata, especially ona maundu makonainie nginya na kanitha, maundu makonainie na kirikaniro, maundu makonainie na mavururi, maundu makonainie na tribes kana nduriri macio mothe by the way ukumakora oku. Na ugenda nginya na guthoma rikwira gwitagwo guthoma withome nginya nyamu ire njigua cia cietagwa coding ugucikora ku oku uthome by the way weke kosi no rikie o andu makiroragira TikTok wewe university ya imwe na kurura ya ni kura thomera no choke ubothubi urio guku o andu mathikiriria nganga andu makirorera nganga ne guthoma na kanyari mwaka kana miaka iri na heo degree no heo by the way certificate kana degree. Yes. Urengetie by the way no gathoma no uthomera oku ko ni kaigwa ndakwira atiriri maundu maria muothe mundu abataire there. Yes. Maria maingi na motara batara mari oku ini kwa measures internet ine. Yes. It's up to you. Yes. It's up to you. Na no amenya undu ria notorious wa kindu gitagwo taru nyamu ta Facebook. Nyamu ta Facebook ona titanya mundu agitagwo kiria itagwo WhatsApp. Facebook ne njuru. Yes. Tondu wa riri ubataraga tu ku refresh. Kogo ugikorwo no thoma story kaka no ikoroka thutha ndagike refresh hoka kaundu kangi kageni ukari refresh rege hoka kaundu kangi kageni na gutigo hiko gakinyaga muico ate ne gakinya muico ri ate wa refresh ate undu ungi ukamugeni ate undu ungi ukamugeni utire hoka maundu mangi mageni taru nie ngionaga ni Facebook yakwa ngijikira maundu ma Nigeria na andu a Nigeria tutiwaine na tiarata kwa niki malaka Facebook ine yaku na gathoma kana ngerorera nginya hindi. Yes. Ukariga gwatiriri mamenyaga ati ni ndirenda uhoro wa andu a hindi suka baga ariga wikire thiini wa Facebook arenda ndinde hau laki athukumage. Yes. Because he's making a lot of money. Yes.
Tarewe kumare wa mehigori ndoke mabia irio muhete. A lot. Yes. A lot of money. He's making a lot of money. Yes. Koguo rege na rege ona ni hagu rege technology by the way higanio. Ekirithanio social media. Gira muthoni wiki imwe ihingo ciothe. Kiria ekirithanagio kuria kiria. Oganda magika ithurano. Yes, internet ya shut down. Yes. Menya hindi ya shut down ri. Omenya ndungika. Uko internet yake shut down ni gukureke ngwire kai. Andu mangeita. Uko ndirakwira reke ngwire. Andu mangi. Ongeria kwerethera mundu ni kuhingo gwa ikaraga gutari nyamu icio. Akoro mundu ni lazy. Akwira gati ndirathoma gwa Kengei. Yes. Kamwe ndirathoma gwa Kengei. Eni. Ni kwa ndirathoma. Makere live. De nyoba me live. No karomerera wega nginya kanitha gathira gutari undu no mo wa miss wewe nyoba guti undu tareka kwa ni kwatho kurahotho ukahotha ku ukinangiria na pebiru wewe na pebiru akwa ni gutaithio ugataithira pebiru na nyoba kwa guturio maluga guturia haria tuthiete ri Kora udhiria maruga turia. Toro marasting live. Marasting live akira undu mana mundu ria wiku. Uria wikarite na haria thutha biu atarona haria mbele. Ebe muhanaine. Mukihanaine. Ona we mwagega we. Wewe nyoba izawa. Na maundu mothe marahotithio niki. Internet. Yes. These are running very fast. Yes. Zuka bagatha ici tu. Okuga gwika undu gathie gata kwagirire guthie no menya nake ruthe nake ni umwe ethi ngima hana Kenya power aria maramugiriria to ithu kana bakoria guku ne thi ngima ithone gwa kinya America mundu gwitorera igati nyamu ya mundu cio ndiraruta wira ne thi ngima no menya okwo ni mundu ta Sam atwetagirira nake gustini to stream live ni fatukora gwa twetereire na riu Nyamu ni kinecu ya curirio ona ngethie gwika atia njira erwa egere kiria password ri ona wekira password ya uti undu iracetia password wala rege tutiriri karaja go tarundi Nyamu yo itagwo Citizen itagwo Citizen ni ori igira na gucenjia no wega wa onde mame uthirie yo ori igira na gucenjia enda kuigira kwa NTSA na gucenjia ona igenda ki kuri new license ndiririkanaga ndekirite eriku na miaka na riu ambe menya atiriri Citizen ri ndungihingurira thimu-ini na ndigikara yoni Facebook ri ugo manjira ni ndaroga autiri riu ona murano ucio ni nyina wa mburu akanjakiria Nyamu acenji avogeti agicoka akorwo email ĩrĩa wahingũrĩra ningĩ na ndũraririkana password yayo rĩu nĩtũthiĩ to ahota kwĩra ũigua na kwĩra ona ire ndĩragire na akaunti njerũ ya kĩrĩa ya Facebook njũrie karĩ kĩyo ĩngĩ ai Muria thiri. Amudoke igorire tu o tu re. Na reu. Na ndahingurire kuma ndahingurire ndacenjia password. Miaka 22. Na ituraga thimu-ini. Na ituraga yoni. Reu by the way ni kurita muno tono kurikana tene by the way hari na tuthimu twakoragwo na tuo ririkani ndari na Samsung kani ndi ugu ana kahingura ka Facebook ahingura Facebook no kerorera tu maundu no riu ndiakire advance uri agitwikite advance ndena maundu macio maingi kana na tondu tona tukinya indo ile twa posta kahingo yori woka ga post rohoro wa ringi gabarabara na ina traffic exactly kwina kundu kaigwa ku mundu auga burira irwo kuna rĩu tũrekera ndiũ rĩngĩ ũtarĩ ũretwĩkĩra video ũgĩthĩnja mbũkũ tondũ nĩkĩrĩa ĩtagwo content creation those platforms are there for you to utilize. You make me you said me lion. No, whatever happens now is up to you. You can't be rearing hairs. Are they hairs or they are rabbits? You can't be rearing rabbits and you are
not showing us how you slaughter them. Na turaciarirwo hau no hingure channel ya kuonania ore progress. Ona toke hingure channel ya kiria ya mbuku. Ni ya kuonia progress ya tu riu ni twa wiki imwe riu. Uri igaga andu nyumba 2 weeks. Mendi toreire. Mbakare gakia gwithamba. Metere oke live. Okay, tagging. Ita tagging. Kambo kuisita itigira go tagging. Ici ya matu. Ndicikagiro no riu ciakwa to ti nyingi ri. Riu uguo riu niguo kwambiriria gwika. Noga turehera ndagitari. Akwana ni githambio matu. Ithambagio matu. Yes. Na nogacoka kurenga ndwara na ugatwandikira haha kira Facebook ini ugatwandikira ugatwira ukena riu metagwa followers aku ta 5,000 kana 4,999 ukamera tha 11 let's utathiete sese subscribe ona bia etaga kengere ni hau kamekirira hau you make dollars gera mwana ka joya riu ndogo kana ndagitari wa mbuku no wethe gikama hau andu matiwe gikama tuthondeke mbia ogumuria tuthondeke mbia kagia na following ati mundu renda kureithia thungura nogacoka ugeka ati ugathondeka tundu ni ugetha andu igana mena mbuku hau kana ihe iria ciina mbuku nyingi wacokaniriria kamera o mundu akurehere mbuku 5 mbuku rariha igana gacionania ire kuu nyingi nyingi wacoka korwo na andu ta 20 na wacokaniririe uramahe mundu mbuku 2 no cio no merite ndiramunengera mundu ciringi 200 ndakunengera mbuku gacokeria mwena uri gacakira kĩgaindukia mbuku yake kena mbuku yake and you make my dollars. Yes. Going live. Exactly. No, you got a channel. Yes. You got a channel. Yes. Ya mbuku. Ama niingie hiyo TikTok hata mimi. Yes, ndio. Wana jigwa gutire maundu maige. Kone ko jigwa kwina mbia. Kona ko gutire ko Facebook. Ko gutire maundu maige ona ni ndonete uria. Eno ndonete. Ko wega uri borwa mundu kaina. Ndoni ta kwina maundu maige. Ukambia guthondeka mbia. Gare boro aku toka kaina kavazi kamwe kazoka kalo post ndio ka post roga trend niki urauga we yes ando mageka ni challenge exactly yes mageka ma challenge how and then there are people who will throw some things on I'm telling you these things are being watched. Yes, you can't just sit there and like ati nyamberie kuga social media ti yokita thutha uyu ando mageka ati ni anake no athuri marathondeka mbia muno ku. Yes, people are making money. Makende indo ku mendagia indo ku live. They are making money. Ona hewe itago sugar sabi donete no ni ndamcongire ngikati. Atweta gota. Itago sugar sabi. Sugar sabi. Wendagia property. Wendagia properties. Ocio wendagia properties. No, tugende icio. Tugerizio kutikora muhigariri asa uti mundu utindagu agirestita ku Facebook ni nyana ale mwekere stricto maundu maingi matikono ndikacera nyingi ikire ku ogewe yai dole uwe indo ciena gwendio no ciendio wikirite ta ninja ndwe ninja mationeka wothi ukiendia indo imwe de merchandise na guku tondu agakoragwo ruraya ri uthire merchandise yake guku ehubite ta monija ni to account gwikira TikTok user 101 ngora user 101 oigaya tutaithie but there is a lot of money na ni huthiritwo uru in commercials. Yes, na kwa mami huthirite wega muno kweguna na guteithika na magathondeka mbia. Yes, na no njega ya ma wash
and those things ona ini ingi muno ndirigwa makiona marateithikira ku exactly ndo amanya ma challenge macio yes utasaidika sana katoma rwimbo rukamenyekana mundu riu tiriria ihinda ria twakiuga ati no nginya wetere rwimbo rwa kuhurwo mainstream media acha ndio ndio kuhurirwo na guku uguo ukahurwo na ku ma TikTok macio no andu mageka challenge ruga trend ona to challenge andu igiri mendete ndio marenda maundu makumahuthiria ngoro tondu wakira kiro kaigwa thirikari iga kiundu ukahe nukuri ugatengera TikTok maundu macio makabalance bakora maundu matari serious muno maundu macio makabalance ugire to kaigwa tindegete iguthanire Kenya wathi TikTok maundu macio magegate makaiganana makabalance tondu riu you are wondering how ndege igiguthana how in this country kauko ona cigana ngari ni hurana ndu iko cie nyingi na nduthi ndege cingeire ta ukwira hurana na tuigwa line yacio kura iragerera ati ni hinya muno icamani exactly ugamba gutengera ki TikTok akora andu kou magika tu maundu here and there and you are just a happy soul but there is a very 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 great possibility that you are going to burn in hell. Asante sana. Horanagia kono guona mbea ukariga wonike ke ngui yaku yonire kana ukona te ukone nyamu icitagwa ngara handu ati oka ehitha ndikau no nginya kamerute hau na kamerie kau no nginya karute na gatireterera ati rugo aca cici njiguaga ati mundu akuira mahindi bai icio itikuagirwo yu mahindi ona bypass no mundu na gendete ke gutuika ngombo ya kila kindu man has agreed or has accepted to be a slave of everything can you imagine carrying those things and then rathi busere ugathiuruka busere ukiura ni uri andu koragwo igite kuwendia ona to uguo ucokete mahindi macio wirwo atiriri ucamukie atirigetha mate kiria munungo wa mundu mate thaha wandu ucoke wikire irio ku nigetha ngui yaku ndigatuike confused kiongora tu tukienye ndugakora oke na mukia mwico kina murungu uthiaga ngikono no wacemania namo wathi wagaikiria nego gaikiria kuu kuria gakomaga kiumba gwa ngui ori kwaro ukicikora na guku gicagi ngui cio no iguthekie by the way lazima guku gicagi gicagi gutire mundu ukora gwakire ngui iyo aca gicagi ona kundu kuigi gicagi utikire ngiri icio ndukikora ngui iyo ijake aca gukona ni ku andu makoragwo mena tuo here and there ni kuri andu makona tumivito by the way na to very aggressive by the way to rutake tondu ukoraga ati akane kamunjithania gagaki naki andu na mathomire muno andu mathomire muno thia kwa mundu ukamuhenia kuhe njamba yaku ati ona wina ngui teo yake na wina nginya mbica wina Germany Shepherd wina rota wira yako yorota wira yake ikaragwo ngumweri uramonia nginya cindano tondu we njamba yaku ri we nuramendirie tondu ciaciaranirwo naki na eno riu yanga na wina nginya mbica ndu andu maundu matuikagira guku irabu-ini niko igwa mundu aikwira ati atena kiria riu mundu agikiaria hau akiaragia horo wa ngui ciake aikwiraga uria ngui ciake ingiri njuru na ni muthemba uriku akiroka kiroko na gakenyeji karia gakuinginyithia ni aroita ire yori iyo yake uria njuru arauga ati he mundu iracururitie aramukorire akiiari ndingero ta wira ni njigua ti ngui iki njuru ti ngui njaga njigua ni ngui njuru muno tiguo kaigua mundu akwira thina muthuri nguragia atiriri na riu tondu ona no akeria no wega in fact ona ringi akurokagira the following day akwira riu ngwenda atuona ni akwira riu ni ndina ngui ino agurutira mbica rutite internet akwira ndina ngui ino in fact no ni nginya record ya vaccination na andu na kila kindu agukire nakio akwira na riu ni nguga atiri ko taginengera kiria yaku njambe yaku okay savu ngere yakwa at least no korono no just a week wiki imwe on enjoy it is going now into Eastrus akwira it is now going into Eastrus ona kono 1 week anyita na gene ata immediately akamenya kagui gake ri ka hakuhe ngokoraga keirie yo riu gakuhingira na oneka ni gakiria ni gakuhingira
na oka ndio wa watha cia mwathani ri ugeka atia wakiuga riu nguire una mundu ce murata wako ri ndumburia ndokiagire na akagira baithe kiumba-ini yes ona muthuri akuite rota wira kiumba-ini amitwara memburi na bikabu gacabuka kienyeji gake alikusabu kienyeji giake anonio anonioru ena niguo menya atiriri ithuĩ nĩ twagĩire tha na ũngĩũka gwakwa niĩ ũngore atĩ ndĩna njamba ũnjĩre njamba ĩno nĩ njega nengera rĩ wa ũkũnengera nĩ ũkũnengera thĩni ũkũnengera no andũ arĩa serious tondũ niĩ ndikoragwo serious mũno na kĩ na indo icio na nyamũ icio no andũ arĩa serious mũno na ngui rĩ nĩ ũkwĩra thiĩ ũrehe we thiĩ we wĩke atĩa ũrehe yaku no rĩu ithuĩ tũtarĩ serious rĩ na ndĩrario hau ngĩoga atĩ ndĩna rote wĩira ngaciathire cia ikũrũkire ũkanjĩra rĩu we nawe akawĩra kĩ akawĩra ciathire cia ikũrũkire ndagũrĩte kũna ũkanga kwĩra thiĩ ũke woe mũthuri rĩu rĩo na no kũgĩra na wakorwo ndũkangora rĩ nĩ gũtiga ndera mama ũke we ũke woe wĩra akũnengere ngĩ akũnengere nyamũ ata nĩ ũgoka na komba yes na niĩ ngoka na komba na pikabu ngakua ngĩ ngui ngakua mũgo yes kaũtwarĩra Bosco katwarĩra rota wĩira kamĩtwarĩra Bosco ngui hau ĩtagwo mũmbi mobi na twarĩra yes na the breed by the way yako chonjo mũno yes nĩ hau gatagatĩ-inĩ akagakĩna kĩ nĩ gaciara twana twega mũno na inyuĩ moka gwakwa mwaciara ngamwĩraga icio nĩ rote wĩira mũndũ ũrenda kamwe hau ngiri 45 ndagũra gekana ngathiĩ nako gwakwa ngarĩgoka gakahomire na matũ mothe nĩ magũu nguyo nĩ othaga gũkĩria matũ na ĩgĩkũga na nĩ wĩndĩ hinya mũno njo ngacoka gũka gũkwĩra thutha atĩ wa mĩeri 6 mwaka ũmwe ngwĩraga anga nguire wanyendeirie anga ndĩarĩ biũ niĩ nĩ ngũka nguonia gatirokeria matũ ona gagĩkũga nguya gũkĩria matũ ĩgĩkũga nĩ aganu mũno andũ kana thake na andũ There's even a story that I gave you sometimes back. It's a true story. Mwanake wandĩkĩtwo kwa mũndũ na akandĩkwo kwa mũndũ agĩcoka rĩu by the way magakĩhĩtania na mũndũ ũrĩkũ mwene mũmwandĩki agacoka akamenya kwĩ mũthenya rĩ tondũ mwene ndakoragwo kuo rĩ egũthiĩ kũu na fortunate rĩ hĩndĩ ĩno aratiga wĩra rĩ na nĩwamenya tarĩ ũngĩbuta mwanake kaingĩ na kaingĩ ona ndũĩra mũirĩtu wa wĩra ũkamwĩra na sitaki fulani aingie huku no kũmwĩra mwanake okwĩra agĩthiĩ na arĩkia gũthiĩ rĩ agĩkira nĩ amenyaga ngui iria tiga kũrĩa rĩ ciarĩ ngui conjo atigĩte majamani 7 icio atigĩte na nĩ no imũĩ twanyita ndũĩ nĩ wagũciaga irio nĩo ciaga irio athire na gũkũ kwao rĩ athiĩ kwao agĩkora kagui kao rĩ nako nĩ hĩndĩ karingĩrĩire twanyita njamba irara rĩkĩũrũra hau ũtukũ agĩkahingĩra agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa hatiarĩ kũraihu mũno ti ciana athire kũu na tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine na ngui cia kũu nĩ mũĩ rĩ agĩkua German Shepherd nwanyita akua German Shepherd rĩ akuire German Shepherd rĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ kũu rĩ na nĩ agĩkorwo nakĩrwo anga ciathire ciaikũrũkire na mwene ndĩmĩtware kĩ gathecwo ndĩmĩtware woko na githĩ ndangĩrekereria ngui ĩgĩthiĩ akĩmĩcokia hwaĩ-inĩ ũcio nĩ akĩmĩcokia ngui nĩ cikoragwo ciĩ bane by the way twaciarirwo twĩrĩ twakĩrĩa tũhana tũ German Shepherd ũngĩ nĩ mũtukanio ũtamenyaga waumĩte kũ ũngĩ mũtukanio utamenya nĩ ta ũrĩa wonaga ngui iria cia harĩa hanju harĩa ndigũ koraga ciothe kwĩna nginya pitbull au na ngui ya Maathai kĩenyenji kĩa Maathai kĩciarĩte na pitbull ũgakora ta wĩira kũu
Ngui ngirathie ni kienyeji no nenda gwikunja ugo ta Jamani Sevadi no ni kienyeji ndu Jamani Sevadi ndu ikunjaga taiti irugametie matu riu urona ni gekunjite na guthutha na matu ni magu Kora kio me atuyagira ngui ri wetagwo atia ari athindegua thara-ini kĩmeru atuyagira ngui thara-ini no gagũtwenderia akanyua wega ũtukũ ũcio gagũtwenderia ngui icio kwĩra ĩno nĩ Kenya ĩno vidio cia tũgũ gũtitũra Kenya ĩno nĩ Kenya ngui aciarĩte akamwendi menyaga kũrĩa akendirie akauona nĩ kũrĩa makaremire kũgũrĩka harĩa ũkĩte gũkenderia kakendia goro mũno karĩ na maburabũrĩki kũndũ guothe ona gationaga na nĩ kana kanini na ngui yo iyagira ri ciana ciayo ri no yaciarite nginya kau tuciwaba kau ka mururo kau na ngui yo ngui igire ya mururo na tondu iraraga thara-ini njari iria ingi ciamenya kwina kigongona cia marunda ri cigoka ko iria ingi nginya ciwa nguciari ku ekamenya kirugo gikure kethinde we the funny bro. Okay, dogs are funny. But let me tell you, it's very funny. Ati ni uguthie kwa mundu by the way. Kana go bororo ine go komodoro agu ici cianja. Ugakora ndirakwira ugakora nui Jamani Sevadi ona ndihotaga na guku thutha ni ta gukuhi. Ikarago. Ni ikaraga tari teba ya turura kindu. Itiwa ikaraga. Yes. Ugakora by the way ta area ya kiria ta hau kiria-ini haria bypass ugakora ko kariga kwa tiriri ino ni gukinyo yakinyirwo na thutha tondu irathi terenda gukururia maguru no wamirora nginya maguoya guku guo maguoya ri no githidwa na maguoya maria ma Jamani Sevadi ni mo inamo ina maguoya ma Jamani Sevadi fio by the way na muting'oe wa Jamani Sevadi no matu ma bob ya ma kakenyeji kama thai matu ni ma bob Nemagu. Akora tero muciarithani wa Jamani Sevadi na kiria na ngui breed njega muno ngimiciarithania na Jamani Sevadi wagugomba kuona ndagitari wambe warie na mundu ta ndagitari Kamau kana aria metagwo maveti aria tondu they are specialists. Yes. Ona thĩinĩ wa field iyo ni kuri ma specialists wa mundu ucio ri tondu ndagitari ukoragwo haria kia Burundi andiraga na ngui na nyau Orajira ati niguo ciake gwake ni ikomaga ucio ni ngui na nyau. Yes. Wanyita riu ucio ndari wira ungiaruta ucio ni kwota gugutariria wega na kwiri atiriri ungihe kienyeji giki giaku kiria ri kienyeji giki giaku ungikihe Jamani Sevadi ri these are the consequences. Yes. And this is what kiria ukugia wanyita niki munyama utaramenya kaga biu ni mundu tondu ri ngui ironeka ina ihenya no ndirota gutegera Ngora thiku njikane uthite maestate maingi macio makoragwo na kiria na tugwituginya twa nyumba ugakora turekereirio na kuunja turathiuruka na gukunja riu atuoreke ngwire ni maestate macio ati ngui ya kurura kundu ta Ruiru iria gwone tukienyeji tugiciragia ni mbuku ndo mabura bureki mbuku ici ando nginya kanua gako kaigana exactly na tuitho tuhano na reke gatirona ni kuumbirwo maitho exactly na kako kage gukoga na soprano wakamwiria ngui ici mbenyete kiria giathii na mbere niki ciarĩ arĩ ikora cia mwenzao cio kwa kwĩrania itwa rĩaki ngũciragia nĩ mbũkũ Oya boko ni sama gogu. Kana to igere kundu kuingire. Ana marato te. Ni ukarigo ni katinda nyumba gagikatia. Ato katindaga nyumba ri. Ukahurira. Na ringi wagurite mundu wa kana gaku na mwana waku riu ni anenehire. Ati Saimo. Kwana ntia. Ina uru.
Ndina kagui ka ni ukwenda. Kariko. Kasiwawa. Kanyumba. Kanyumba. Kasiwawa kanyumba kara ko mavura bureki. Ka white. Kara ka nyumba kau. Ndari nako kare oni thuya kare nyumba ngigate. Akira mundu ngenda ukaheana. Utida go nyumba gaki no toro. Tuyana go irabu. Tutigona ana kutoro ana kutuko tuyande to irabu. Kagi ya muziri. Ukora lekira iro. Wakaigorera ngi. Wakaigorera ngi no kaiga. No kaya instruction. Katika netikiro kaigere ngi. Katika toje ngi. Ure kona ku estetika thiuruka ukaliga gwa nega siwawa na karathiuruka gukuvara. Tithia thiko ithatu. No karora. Ndukikona thiko ithatu. Aza. Gatingihota. Ekore na izinge. Kanyamũ akĩrĩ ka nyũmba. Aka gũkorwo mahurũkĩte na nyau. Itonga. Igatira ume ite-inĩ. Itonga. Irathama na gĩtĩ. Irathama na gĩtĩ. Na ikomagĩra nginya remote ya TV. Ati ndokĩmĩetha. Ndokĩmĩetha. Komeira hau na nyau. Cio nĩ indo ta gũkorwo yacu. Ũgĩtuĩka atĩ nĩũratuona na gũkũ kĩrĩa. Maestate. Twija tukiurura. Tuyanago irabu. Kana gikota gitondu riu kanyamu ka hoiti na kamenyerete gukoma ite-ini. Uigua andu makira makwĩgopera na tĩri tamaganire ke ngũire. Nĩ ndĩ na ngui ndĩraheana. Na nĩguo ngoretwo ngĩetha ngui. Ndĩna kagui kega mũno by the way. Ona ndĩna ko harĩa ngari-inĩ. Nĩ karĩkũ? Nona ga kanini ke maburabũrĩki twa nyũmba tũciwaba. Exactly ga kuoko nĩ athũngũ. Ona ndĩna kau ngari-inĩ by the way. Ndĩna tũna. Rĩu napita kupeana moja. Niko na 4 of them. Ndĩna tũna. Na ndĩna kĩmwana gĩakwa kĩ hau kĩendete ũhoro wa tũgui mũno ndũrona ndĩgĩtwarĩre. Ũraigĩre mũthuri ngũhe ngui. Ũraigĩre. Ndamũnengera igĩrĩ. Ũgainoka nako wĩkĩgwa. Akarara ngari-inĩ tondũ kũrikara ũkaruta. Akarara ngari-inĩ. Ũcio nakoneka tũkũmeire. Rũcinĩ ona gathiĩte kahinda karaya. Asante sana. Thire teleho. No rogi. Warega kũruta wĩra kana no rutĩte ũngĩkombithia thiũrogire norute wĩra na mũndũ nĩarathire tũrarogire arathi kana rĩu maũndũ nĩmokĩte wega ũngĩcoka kũna ndũro ũngĩthitanga gũkorwo ngĩna ndũro atĩa ndigũgĩkwĩra nani nĩ gũkoroga ũguo ndĩrakwĩire orogi ũkaroga neri. Asante sana DJ J254. Gatenda's finest. There was a very sad story by the way thomire kuma Korea. Now it was on CNN. Ya Korea Arizona. Yes. Thĩinĩ wa healthcare facility imwe ĩtagwo Hacienda. Kũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ atuĩka paralyzed kana mũndũ in coma. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akoragwo akĩatendwo kũu. Na rũgano rũu nĩ rũgano very sad and also interesting. Kwĩ mũtumia ũkoretwo kũu in a coma for 10 years. Yes. Kũracoka gũgatuĩka atĩ nĩaragĩire kana. Coma. So coma nĩ mũndũ nĩ incapacitated ndangĩũkĩra ndareka atĩa ndareigua etoro nĩ mũrwaru ndareigua amepata mtoto kinya kila manager wa home by the wa health care center amejiuzuru kuna maũndũ mathia wangu wakira ukona to Kenya maũndũ makao me moru aca kũrĩ na maũndũ kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ by the maũndũ makao me moru na makĩrĩ tondũ ta njĩra turomere rĩu kwanja ina family family mũndũ mũkĩmũtwara kũ nĩgetha atekĩrwo kĩa thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio exactly. Acoka ningĩ rĩrĩa mũreci atĩ mũndũ wanyu nĩ kũhona arahona akagĩa kana atekwĩmenya aragĩa mwana nginya atekwĩmenya. You tell me. It's a sad very sad story na Arizona. Kũrĩa zongo-inĩ na kũu na kuona akimenya uchunguzi tita gũkũ cannot be bangot.
it cannot be bangled. Tiara era wati ati otuelia ati ugucoka ati riu ningi ni ugutavanio ginya gutigirerwo. No stone is left unturned. I'm telling you. Ana kanyamka utire kaigo na thirikari cia kuria ati mamenyerete kuthira kiugo kiu muno. No stone. No stones will be left unturned. Riu no amenya gutikire kindu ona gikorwo under the stone. More than mokire na guku iguru. Yes. That's the only thing. And no riu taru ku ndiraigua mundurume wothe ukoretwo ku for the past 9 months. Yes. DNA. No ginya ko DNA. Na njo mukoro cio no ginya kuoneka. Nyako no. Na no ku ati titago ku ati mundu anyitwo mucokaga mutikacoka kuiga mukigo ati ni ararekerio ni kwaga ugeria ukiganu. No wega aruraya. Tamaga kesi tikuru sagoro ugu. Asa. No iguaga kesi by the way taru ugirorera tumitaga ata na I think it is NGO. Na segment yawe koragwo yakira kana me channel is a channel by the way. Ikoragwo yakira itagwo investigate. I think it is investigative kitu takiwo makoragwo nayo na ni ukoraga kesi by the way wigwa kesi ya mundu ya undu wekikire in 70s. Yes, 70s. No kesi ode close ro go by the rodia koria kaundu gakikitare ajujo koria ndo ona kaundu okalastia faira December mweri 17 ira ati ni misplaced ndiraoneka oro cio no athirire ati ni kwagire oira muiganu oro cio no ni kwagire complainant no athirire zero cio no agire na njira ni kwaga complainant mitaratara ya kuria akiri ri investigation ri no thuthuria ri ni high end by the way. Yes, true. Maundu mothe ni let me tell you tareka kwenda kaundu na haria ndonire maundu maria makoo guku ni maundu fani muno he ndaiyitwo ngari ngatunywo matakaya yanake na magacoka madunya matakaya yori magathie nayo kundu gwitagwo Dandora wanyita mathie nayo kundu gwitagwo Dandora na ngai no githie na kundu gwitagwo Kayore. It was now the following day now on Saturday. Yes. Ndathie na tondu maiyete Friday ri githie na kou ngiuma na kou ngiciria atiriri na tondu ndamenya mukuru wakwa ni araigua worried muno ri kandi sawa kana ciathire ciikurukire ri ndakathie kamwira na kurangia atia kurathire mena muthe tondu akiguite uhoro wa tondu akiguite na ndiratunya gukari ni mikora riu ni ndio cio na gakari ndahoete gituikanirie no ya kundu gwitagwo mwiki kuna gwitagwo Njiro no anyona oguo ndio ndajuka nyumire hakasarani joe barabara guthie kuraga icece ndio akiona nikuo ndorete gukinyo haha mundu gwitwo Maina wa Maguru ri haria mwiki ri ngari yo ira ndaiyitwo ri na aria manjiite ri yaya ngikiri borithi ni asa ndo kezi komarugamia no thio kamarugamia no umehuka ugebwe ate ngari ni yaku no ingeririe asa nduramenya mena kana hiro na ndurakionete mena kinaki aya riu na hori ona thimu ri ndi muiye na githidi akiyetwo thimu no ndakoretwo ndacokia karaini riu namba iria cie mutwe ri ciari cia andu aigana ni andu anini ciari cia andu anini muno riu gwenda gukwira atiriri it happened na ngituika ati ona ni ndateithika in a way ati ni nguona nginya thigari riu ri ngona gukonia uria guthiaga ni twabatire kubuatirira ngari yo nginya haria tungianyiteire ki meici no anyita na ngianyitirwo ni thigitie meici ni ngianyitirwo haria tungianyiteire meici no riu utanjira atiriri ngari ya thigari ri yumite mwena uyu ri na meici yumite mwena uyu ri urecia meici gwika atia ni kugarura ciure ona ndiagarurire ni kuma imire ngari ri kiona na maguru ekiume ngora laki na maguru mayora na maguru ri ithio tugikija hau ri meici na githire kiurire na orira monire meici ni kurera tondu maramenya ngari ri handu hamanathe meici marathire iguru ndio ugolia kubago pata potea kubago kwa kubago ati kuna kuita wacha kubago bagoring yes ajita
Ithuĩ tũgĩkinya hau rĩ tondu we were there and I could see what had happened. I was there. Wakamũiria rĩu gũkĩmenyekete nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere rĩ muthigari umwe na ingirite ngari no nakaga atirira hii gari ni mzuri na agatwarithia ora gĩocio gĩa atiriri ucaiendesha kama hii agatwarithia na ndwara mauma ngari na mauma moko mathena mauma na kii nioka ne tampa na evidence everything now ne tampa nayo rĩu ukĩnjire you tell me Kenya gũteithĩka nũgũ kwĩna hinya mũno gũteithĩka tondu either sometimes by the way na nĩ andũ matendete ona kuruta wĩra amwe ũrĩa wĩra ũrĩa andĩkĩirwo na ũrĩa hetwo akiona ũrĩa goka kĩrathi matho agĩthomwo kĩrathi weri ũkaũria no kwone we hihi nĩ ũngĩka wegega kũmũkĩra gĩthomo kĩrathi rĩ we na movie iria wonete tondũ ũkona ngĩte movie rĩ ũrĩa kabia yororagĩrwo Nigeria cia Nigeria peke yake tondũ no gĩko kĩrathi ndakenyitire kĩndũ no movie nĩ wonaga atĩ andũ othe moici ahĩtũkĩra rĩ athiaga akandastwo akoywo fingerprint koyo igathi kanalize gũkona mbica yake akaumĩra rĩu ũcio narĩ anga mũmathai arĩ thĩinĩ agĩtwarithia arĩa angĩ mokire kuma Kasarani rĩ tondũ makorirwo makinya rĩ makiuga makiuria atĩrĩ alafu makiuria gari ilikuwa pale makiuria atĩrĩ alafu imekuja hapa aje ni ofisa ameisongeza tu yeye ndiye ameisongeza tu makikira na atĩ sasa kama ameisongeza kuna haja ya kupigia watu makora gũkũ ni agũkũ abisaka na Andu DCI agadi agako na makora wale mokaga na kũhũra mbica na cia kũdasti na Andu makora Nairobi kana mathamire ume kũrĩa kĩrĩa kĩa burodi makora kũrĩa DCI ndio matura huko Nairobi handũ mahuragirwo me Nairobi asia Kasarani magwa thia kama imeendeshwa sasa hakuna kitu kingine basi ipelekwe police station kama ndio ruta gwatia kama ndio ruta gwatia yani we raia na nduthiete training yone mo ya horo wa crime na Andu no ni we ngari kindu kingiywo ni mũrũico kinyitikane kera kwa kadastwo kitika tampo na kitore kuigo tampa na evidence ikoyo fingerprint getha igathikana na izo necio mana na izaka na tondu kwira gutie mundu fingerprint yake hana-ine na uri onge Rona kono kona sigira ati mundu rathecangitwo na kahiu thigari raigire ni suicide na uyu rathecangi muiritu urahurukire hasa ona ti ocio ungi kwa bi ucio ni mukuo rathecangitwo tuhiu aku 56 thigari raigire ni suicide Itu kiangalia vadi hii. Alikuwa atakujiwa. Hii alikuwa atakujiwa tu. Amejiduka sana. Ndio 56. Ala ugeza ese tutatoto naye. Ona ole, acha kali kanole ole hago ole. Toka. Kumadana makuwa makanga. Odi goke ritariria muno votio ni yago ago gituiria mundu ragirwo ni kindumire bara oigira musika ha mutu ndi ukukiaga asa ndirwa na mundu tanakalo thesa kokandika ati mwamberia kuthii kwa analyze data aragereirie ndi au Tamade ushaendesha kama hii hata hiyo au mekola alikuwa anasikia vizuri hata ndo gari yone kimiwe gutiari na nyingi teo igo yo tiari nyingi kama nyeno igo kwe news
Oro itorira hau ri. Sio twathire na mbere. Ukagithire na mbere. Oe ngari uinuke. Iranukaga bangi. Ndanukire bangi au miaka iri. Nyawa ura mazi. Acio manyurire bangi ngari ndio. Acio matiari na itherũ. Aza. Bamenyurire bangi. Matiari na mucetho. No rĩu wakĩmenya ndaikuria wanyitwo ndũgatindwo gĩkate. Ũkĩrehe maũndũ maingĩ. Ndũkarehe maũndũ maingĩ. Nĩ cooperate nao. Wanyitwo rĩ. Makũnyitani ũndũ mamba ũkũhingũrĩra kĩrĩa. Mamĩkaga sure. Mũcinga ndũrĩ na kĩrĩa. Ndũrĩ na rithathi ĩmwe. Ũguo nĩguo mamĩkaga sure. Yes. Mũrimũ arĩkia gũtonya ngari hingũrania ũguo. Akwa unaona hii moja. Hii tumegua mtu pale Kariobangi. Sai. La tondu wa guoya kwira ebunusa usigie ukaigwa nginya kinuka gikuo guoya we wina guo na kuirira kuria ira tondu burekire tigarite no imwe tu ukambera kwa kweli imeua kweli na mimi sasa mimi msemeni vile mnataka mimi sina sambizani soke ara maguteithie micire mbe kunyithania ngari maratwarithia Afanye kama ishaiendesha kama hii. Ishaikubeba. Haina funguo. Beatrice na Savi. Ya kufinya. Inaguruma inaenda. Kufinya inaguruma inaenda. Ameterele andu moke madasi ngari. No Kenya no. Oroigo kondi fandi kiria. Ciara irutaga wira. Ona te Bertaru marathondekire nyamu ĩtagwo ya forensic ri. Ĩrathiĩ na mbere ri. Yes. It is very. No nginya ukaigwa ati cira ucio naguo no atuika kigikiro kingi. Yes. Nigetha atuike ati dusting ni uraigwa ati fingerprints icio ironanirie. Na njuragia atiriri. Kakari gĩkoragwo gĩkorogoto wau. Kwire moka koguo no moke mekithie go no ore oka gwika uguo ri aramenya ni thirikari arahenia ndireka kuigua cira utwikite ati ndikwamenyeka no urekire giko kiu no ngari ire yito yake thutha wa fingerprints kwa ati gwika ati BMW ire yito ya yao ya president ya presidential escort BMW ire yito iyo ni arumirirwo wega nginya gitira yoneka Uganda tondu Kenya no thigari citu cingĩenda kũruta wĩra na ikũruta wĩra nĩ kũruta they are very good at that. Yes. No rĩu mũndũ acoka aririkana nĩ akũmirwo na hatirĩ mũcara rĩ wĩra kũrĩ o rĩrĩ na nĩ akũmirwo na rĩngĩ nĩ mũhenie nĩ erirwo atĩ anga maũndũ make nĩ mekũrorwo arĩ ũngĩ tũraragia nake aranjĩra wameikia payslip kuingia badala ya wanatuongezea shilingi 500 wanachukua 3,000 basi ucoka mũndũ ũcio nĩ wetereire akadasti acoke atinde kompyuta-inĩ ũũ akĩringithania irore na microscope ena nginya microscope nĩegũtwarithia andũ akũndacia gũtwarithia Abodogia for you horo wa thigari citu kutande tondu training ya thi for this nje kore ri njega pio. No, you tell me. Ikora ri top notch. The motivation, there is no motivation. No motivation. There is no motivation. Arekia kuma au makigajo a graduate ri. Aoka na gukuja. Utire motivation ona kanini kangituma. Ona ai makigajo ro uga gikio suguta bari. Ona na maadi kola ko. Kora na maadi. Egera rigiri yakinya handu ona wamba roro oguo ri ko na bio wega no wega na ngiona nginya Kenya ni mama menyire no akonyita na kadu mahitia kanini ukaingira waretire na igenya orakimya mundu ni demoralize ora tu ukwiraga ati ndirenda ona agikura para 20 station demoralize to dike statement uko ngimuria utithia agwenda ngivo sasa ni ora mwira we thigari zitona they even don't want to be corrupt. Yes,
Mona igwa ingĩ makũnyita makwĩraga atĩrĩrĩ twandamanga station onoko nĩ ngari ingĩra ngari yakwa kwenda tũthiĩ station yakwa nĩ kaũndũ ga traffic we nayo kamwĩra atĩa sasa mkuu badala ya tuende pande siwache tuongee na gari kana ũrĩa payslip ĩtonyetwo rĩ giricha igere na jama leo gwĩkĩte rĩu nĩ ratonywo nĩ nyamũ ĩretwo chief hena chief SHIF nĩ roka rĩu kuma mweri ũyũ ũngĩ na no ĩkũhungura ha o hau payslip ĩyo hau ndatigĩte merwo nyinyi mambo yenu imeangaliwa vizuri sana ujie gutwarithia tu agitinda getha ndari na thaa cia gutinda getha irore aretha irore cia gwika atia asa kwa uthi kumuripotera ati koina aisia gamaraia ko kamera tulio hiyo report tuko nayo tunachunguza ngwire tikwenda sometimes tikwenda by the way utakorwo imurore let me tell you ndikuri andu kana ndikuri category igiri cia gukurorwo wega muno ni bururi ukigacira ukarora nginya thi cia nanja that's exactly what they have done category igiri nigetha bururi wiki atia ugacire no thie na mbere na kuge nginya na thayu one ni arimu manyita arimu kindu kia mbere that category no nginya irorwo na gikiro kia iguru secondary thigari security na third marigitari health education security health goko mahuragwo na kivui ona rĩu ahuriru na tia gazi moto ahuriru na tia gazi moto na rĩu weteri ugatwarira mwana waku kana mutumia waku ano mundu cia rathukiria andu ingi muno arathukiria andu ingi muno tondu hariri mundu ni aguthii hau by the way uko ni mudagitari akira aigwa we nawe wi muthigari no anyita na we tiwe wekiri oguo akamenya no uraguthe secretary general witu na tiwe wekiri oguo ne guthondekani oro oguo tondu riu ri mundu ni mundu mundu ni mundu na riu mundu athie and you see kaundu kara manari horo wako ri ni very valid maraiga atiri andu aria turenda mathie internship manyita ni andu aria marikitie githomo na mwana mundu ucio by the way gutiri igwa gitwika ati ni gutwika ni kwandikwo wira guku bururi na kana nja wa bururi atekite internship andu erungu rwa mundu senior uramurora riu ri ni arikirie aikarite o uguo murakenda nake atia katwamba tutonywa ni chief 2.75 ni kumagotha maigua yakire moiguanire na mukwandiki tikire kiarego gitigaraga ni haria thirikari ye sawa arekera gitinge-ini ona ti transformer ini ni amenyire transformer ithi kidogo gitinge yapataga haria iguru au ndio yekaga atia areka 2.75 gross au no era mbere tutarutite ma housing tutarutite agando utagite anything or that's 2.75 leo I really don't know we are very demoralized by the way na addition maguthi na mbere matuikite demoralized marigitari the same tondu menye thirikari ku ni kwera aruta mbia kuri andu acio mundu wothe mwandike ku ni kwera thiete tindikite mundu wothe mwandike mundu na payslip ya mwisho wa mweri nikorona thiku ici norarakania na muthigari akuhura ruhi acoka gwikia bangi muhuko na ihenya muno tikwenda ona nginya ona kugeria kurizoni nake akoera guoko guo ona kugikorwo guturi na mahitio na kindu kia mbere twende tondu riri riu ndiarangiraga kora we ti undu tuguteithania tondu riu ri nawe ukamenya riu nie nani Biblia ni yugite undu uhote kwihatura ukikanyitwo ne karau kindu kia mbere kera kweri ro kuyohora kuma riwe atana gutwara kwi jaji o jaji nake guikia korokoro ni Biblia ni yugite ugu asante sana.